Ũke kanitha ũkoiga icio mbia tũtikwenda na nĩ tũgũcicokia. Ũrĩ ta mũthathaũri wa maũndũ maya ma ũtongoria na ũteti Kĩmani wa Mwangi, ũngiuga kanitha nĩ ĩrekire wega ĩ kana ndĩneka wega amu ona mohoro macio tuma namo? Wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona Jesu we mwene nĩ harĩ hingo aikarire handũ andũ makĩhotha. Na ona nyonaga nĩ ataraga, nĩ aroraga kĩrĩa mũndũ araikia. Tondũ mũtumia ũrĩa wokire na ndururu rĩ, aikia augire nĩwe wahotha nyingĩ mũno, tondũ ahotha kĩrĩa gĩothe uma nakĩo. Mũhothi wa mũndũ kwĩyendera rĩ, ithuothe tũrĩ ehia maitho-inĩ ma Ngai, nĩ kũhoya tũhoyaga ũrekeri. Koguo ndũngiuga nĩ ngwamũkĩra mbeca cia Kĩmani cia mũhothi, no ndikwamũkĩra mbeca cia Kamau, tondũ we ndũrĩ Ngai ũtue no mwĩhia kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Na mũhothi tũtirehagĩra mũhunjia, tũrehaga maitho-inĩ ma Ngai. Tondũ kanitha nĩ kĩndũ kĩa Ngai gĩa kũruta wĩra. Mbeca icio itirarĩ irĩo nĩ mũhunjia. Wĩtĩkio witũ nĩ atĩ mbeca icio irarĩ ithiĩ igeke mawega kũndũ kũngĩ. Mũciari ũremereirwo kũrĩha school fees, rĩngĩ kanitha ĩmũteithĩrĩrie. Mũndũ ũkũhĩrĩirwo, rĩngĩ kanitha ĩmũgũrĩre mĩrĩngĩti. Kũndũ kwĩna ng'aragu, kanitha ĩgũre irio ĩtware. Nĩkĩo tũthiaga kũheana mũhothi witũ kanitha. Gũcokia mũhothi wakwa, kĩndũ kĩa mbere nĩ rude and arrogant. Tondũ wanduĩra wĩtaũ. Na Jesu we mwene nĩ atwĩrire tũtikanatuanĩre nĩguo na ithuĩ tũtikanatuĩrwo. No nĩ kũrĩ harambĩ. Mũndũ wothe mwandĩke nĩ thirikari ndagĩrĩirwo gũthiĩ harambĩ, tondũ nĩ kũrĩ watho ũkananĩtie andĩkwo othe a thirikari gũthiĩ kũheana mbeca harambĩ, ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia ungumania. Koguo angĩkorwo nĩ harambĩ, ũndũ wa mbere ndwagĩrĩirwo gwĩta andũ arĩa twĩtaga na gĩthũngũ state officers, tondũ state officers by law nĩ mũgirie gũka harambĩ. Ĩrĩ kũnyihanyihia njĩra ya ungumania. Tondũ ingĩgĩtwo nĩ kanitha 10 na ciothe nĩ ngũtwara rĩ, na mũcara wakwa nĩ ũĩkaine rĩ, mbeca ici ndĩraruta kũ nĩguo ndĩmũrehere? Ngũrũma iria cia mũingĩ. Ngũrũma iria cia mũingĩ, kana magerio ma kũrũma cia mũingĩ ndĩmũrehere meho. No mũhothi wa kwĩyendera mũndũ aheanaga kĩrĩa enakĩo. Koguo nĩ mahĩtia kanitha gũcokia mũhothi, tondũ nĩ Jesu augire twarai na inyuĩ mũheane na inyuĩ nĩ mũgwĩka atĩa? Nĩ mũkũheo. Nĩ mũkũheo. No no ririkane Jesu hĩndĩ ĩmwe nĩ aikarire na mũruta, na mwĩtia wa mbia cia igoti, no ũcio nĩ ũmwe wa andũ arĩa monekaga marĩ oru mũno maitho-inĩ ma andũ. No Jesu athire kũrĩa gwake na akĩmwĩra, harũrũka ũmũthĩ ngũkorwo ndĩ mũgeni waku. Na mũndũ ũcio akĩgarũrũka nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩkũ? Kĩu. No na akiuga nginya kĩrĩa atunyĩte andũ nĩ ekũmacokeria. Koguo ti wega kũringana na niĩ, njũkĩte kanitha ngakũhe mũhothi, ũgacoka we ũgatua itua mbeca icio nĩ kũiya ndĩraiyĩte, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ũgũcicokia. Haya, nĩgetha tũrĩkie na cia kanitha rĩ. O kiumia kiumia-inĩ kĩrĩa kĩrathirire, kanitha nĩ ĩrarutire statement kana ndũmĩrĩri. Kanitha wa Catholic ũracoka kanitha wa ACK nao mararuta yao ya kuga ũrĩa mũingĩ ũhinyĩrĩrio na magoti, ũhoro wa ungumania ũrĩa wĩ igũrũ. Ndũmĩrĩri ici cia kanitha iratuonia atĩa? Kĩmani wa Mwangi. Kanitha rĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩta gĩcicio. Kĩrĩa ithuĩ twĩ ta andũ tũrĩroraga tũkamenya ũrĩa tũrĩte njĩra, tondũ nĩ kĩonereria. Jesu augire kanitha ũhana tawa ũrĩa wĩigĩtwo handũ igũrũ nĩguo andũ othe magĩe na ũtheri. Ũmũrĩkĩre andũ othe. Ũmũrĩkĩre andũ othe magĩe na ũtheri. Na nĩ wega mũno rĩrĩa kanitha ĩkumĩra gũkũmithia ciĩko cia ungumania, tondũ bũrũri ũyũ ndũninĩtwo nĩ indo igĩrĩ, Bwana Kamau. Bũrũri ũyũ ũninĩtwo nĩ ciĩko cia ungumania. Ũndũ ũmwe tu. Minister wa Finance aratwĩrire bũrũri ũyũ ũraiywo ciringi bilioni 2. Aracokerire ciugo ciaugĩtwo nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta 2018. Agĩtwĩra bũrũri ũyũ o mũthenya ũiyagwo ciringi bilioni ici? 2. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ na njĩra nguhĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũraiywo, equivalent of bilioni magana mũgwanja ma 50. Kwa mwaka. Kwa mwaka. Icio nĩ finance bill 2. Finance bill ya 2024 yarĩ tũrogotere ciringi bilioni magana matatũ ma mĩrongo kenda. Finance bill ya 2023 onayo yarĩ tũrogotere mbeca ikuhĩrĩirie o icio. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga korwo nĩ tũhote kũhinga marima mothe ma ungumania, gũtirĩ magoti tũngĩretia mũingĩ ona ciringi ĩmwe kũgerera finance bill, tondũ ungumania wĩna mbeca iria ciothe tũngĩhota gwĩka atĩa. Kuona. Tũcokete tũkerwo twathũkũma ciringi 10, tũraheana ciringi 6 kũrĩha mathirĩ. Tũratanyĩte kũrogota tririoni 3 na birioni 500. Ũngĩcihe ratio nĩ kuga mathirĩ marĩa twagĩrĩirwo kũrĩha rĩ nĩ ta nuthu ya mbeca icio, na nĩ tũraiya nuthu ya mbeca iria tũrarĩha mathirĩ. Na njĩra nguhĩ ko tũtiaga bũrũri ũyũ rĩ, tũngĩnyihĩtie nginya burden ya kũrĩha mathirĩ na nuthu. Twĩrĩga kwa budget ĩno yarĩho twaheanĩte birioni 800 gũthiĩ gũkũria bũrũri kũgerera kĩrĩa twĩtaga development expenditure bũrũri mũgima. Mabara mothe na mathibitarĩ na andũ ciothe iria twabangĩte gwĩka ciarĩ cia birioni 800. Manana. Na nĩwaigua nĩ twaiya birioni 750. Ciatigara 50. Ona ko tũkĩiyaga nuthu rĩ, ũguo nĩ kuga harĩ magana marĩa manana no tuongerere mangĩ mana ĩ, tũkorwo na maendeleo makĩria rita rĩmwe na nuthu ma marĩa tũkoretwo tũgĩka atĩa. Nĩ ũkuona thirikari rĩu tegũcenjia thutha wa kanitha kuga ũguo? Nĩ yagĩrĩirwo gũcenjia. Nĩ tugaga na gĩthũngũ ndũngĩhota gũbundithia ngui ngũrũ njĩra njerũ. Tugaga you can't teach an old dog new tricks. Na ndimenaga thirikari mũno tondũ no wega tũkeraga andũ ciugo ona matekwenda kũigua. Atĩ katiba ĩno njerũ nĩ yathondekire chapter 15, na nĩ kũrĩ iria twĩtaga institutions cia chapter 15, iria ĩmwe yao nĩ EACC. Na cikĩheo kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ constitutional protection, kana ikĩgitĩrwo nĩ katiba, itigakorwo na kũingĩrĩrwo gwa gĩũteti wĩra-inĩ wao. Koguo Kenya nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo EACC kĩgitĩirwo nĩ katiba ya bũrũri atĩ ona ndĩ president ndingĩhota kũingĩrĩra wĩra wao. We andũ aya mahetwo wĩra ũmwe tu, gũthuthuria na gũtũnyitĩra andũ arĩa maiyaga mbeca cia bũrũri. Nĩguo. Na rĩu rĩrĩa tũrerwo bũrũri nĩ ũraiywo birioni 2 o mũthenya rĩ, nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria twĩ ta andũ tũtanamba kũrora president, na nĩ wega tũmenye atĩ rungu rwa president ena andũ mirioni 1 arĩa marutaga wĩra civil service ya Kenya. Tondũ civil service ya Kenya ina andũ 1 million kana specifically 960,000. Now, ndĩrenda mbona Kamau ũrore mũndũ wĩna in charge ya andũ mirioni 1 ici kana ici matarĩ kanya ga kũiya. Thĩna mũtheri. Nĩ ta mũndũ ũrakũrora ũguo uma ũguo nake ahetũkĩre haha ahurie kĩndũ athiĩ, na nĩ andũ 1 million. Ũracunga. Gĩcoke bũrũri ũyũ nĩ wakũrire, ndũngĩũkĩra wĩ president uge nyitai Kĩmani nĩ araire. Kĩmani athiaga agoka na mawakiri 10. Agacoka agakora magoti mangĩ maheirwo wĩyathi nĩ katiba. Magoti nĩ one of institutions cia chapter 15. Nĩ maheirwo independence, matiathagwo nĩ thirikari. Nĩmo meyathaga, nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo Judicial Service Commission, ĩrĩa mathaga. Na no majaji arĩa maramatha. Rĩu nao matuaga cira ũrĩa mekwenda. Rĩu moka rĩ, macoke maikarie Kĩmani na mawakiri make 10 mĩaka 3. Cira wa Kidero by the way ndũrĩ watuo. Cira wa Waititu ndũrĩ watuo. Macira mothe ma corruption matũire kũ? Matũire magoti-inĩ. Ũngĩũria EACC gũkwĩra ĩna macira ta 1000 mabangĩtwo. Koguo bũrũri ũyũ nĩ ũkwendwo gũcenjio mawatho, tũtige kũgitĩra ici mũno na kũhũthĩra kiugo nĩ tũrauna kĩhoto kĩao kĩa kũ-infringe on their personal rights. Tondũ mũici ũkuĩte mbeca cia mũingĩ rĩ, kĩhoto gĩake ti kĩo kĩnene kũrĩ andũ arĩa magire ndawa. Nĩguo, nĩguo. Andũ arĩa magire gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa mbeca iria gwĩkĩte atĩa? Ciyĩtwo. Ekuĩte. Koguo mũno nĩ tũgũbatara gũcenjia mawatho na tũrie EACC wĩra wanyu nĩ ũrĩkũ tondũ nĩ mũgitĩrĩtwo nĩ katiba. Haya, hau gũcenjia mawatho rĩ, nĩ kũroywo mawoni megiĩ magoti. Digital and creative tax. Wĩna mawoni marĩkũ hau? Reke tuge atĩrĩrĩ, ndauga maũndũ merĩ. Wa mbere, thirikari yarogota ciringi 16 ĩrathiĩ kũrĩha mathirĩ. Thirikari ĩno ĩna wage bill. Wage bill nĩ kuga andũ arĩa othe yandĩkĩte rĩ, na indo ingĩ twĩtaga recurrent expenditure rĩ, tondũ thirikari nĩ ĩrĩhaga andũ, ĩna expenditure iria ingĩ ciothe ĩrahũthĩra. Ũngĩturania icio ciothe nĩguo ũke wongerere indo ici twĩtaga development expenditure rĩ, thirikari ndĩngĩigania mbia. Ithuĩ no ithuĩ tuokĩrire na matũkũya tũkiuga finance bill ya 2024 tũmĩteanĩrie, yarĩ ĩteithie thirikari kũrogota birioni 390. Thirikari yaremwo nĩkĩo ĩracokire harĩa, Nĩguo ĩthondeke mawatho mangĩ mekũgeria gũcokia tũcunjĩ tũmwe tũrĩa twarĩ harĩ finance bill, nĩguo ĩrogote 170 birioni. Nĩguo narĩ ĩkĩhote gũgĩthiĩ na mbere kũheana services. Tuge woni wakwa nĩ ũmwe, ko no tũhote kũrũa na ungumania kũigana, tũtirabatara kũhũmia akenya mũno tũgĩcoka kũmera maongerere maruta igũrũ wa marĩa mararuta. No rĩu tondũ ĩyo nĩ mbara tũtarũĩte rĩ, na thirikari nĩ ĩrabatara mbia rĩ, no nginya thirikari ĩgacoka mĩhuko-inĩ ya Kenyans. Ũrĩa thirikari ĩrekire rita rĩrĩ, nĩ ĩrageririe mũno kũgeria kũrora tũmaũndũ tũrĩa twatũmĩte andũ mokĩre mena matũkũya na marũe mbara kwa wĩingĩ, ĩkageria gũtwĩthema. Ona ĩgĩcokagia tax ĩno, tondũ ũrĩa ĩkĩte mũno rĩ, ĩconcentratĩte na digital space, ĩkauga nĩ kũrĩ andũ aya wĩikarĩte nyũmba, we waigua ndũgũthiĩ mũkawa kũrĩa kana ndũkũruga rĩ, ũkũmahũrĩra o thimũ mathiĩ magũre irio makũrehere. Makũrehere. Kambuni icio ta Jumia, Glovo, nĩ kũrĩ ici nacio waigua ndũkuma na ngari yaku na nĩ ũrenda gũthiĩ taũni rĩngĩ wathiĩ kũnyua na ndũkwenda kũnyitwo nĩ thigari cia kũnyita arĩu bara, we ũkwenda ũkameta na ũkameta. Waigua ndũkwendaga nĩ kũraura, ndũgũthiĩ stage kuoya matatũ. Ũkameta. Kambuni ici nĩ nene mũno na ti cia Kenya. Thirikari ĩrarealize andũ aya nĩ marathũkũma mbia nyingĩ mũno kuma kũrĩ Kenyans, na mathũkũma ithuĩ maratũhe kĩndũ kĩnini. Nĩo marongereirwo digital service tax kuma 1.5 ĩratwarwo 3%, nĩguo thirikari ĩhote kũrogota kĩ Mbeca Na nyingĩ. Thĩna nĩ atĩ rĩu rĩ, muongerera ũrĩa wĩna Uber rĩ, harĩa Nake rĩ, ndĩhaga rĩ, no arĩka atĩa? No arĩongerera. One ĩni. Mũndũ Koguo ũyũ Mũkenya no ũrĩhutio. Ndagĩka ya mũico rĩ, tugaga tax yothe ona ĩrĩa ĩragwo ndĩongereirwo Mũkenya, ongagĩrwo Mũkenya, tondũ mũndũ wothe ongererwo nĩ kũrĩ kĩndũ tugaga passing down. Ndongerwo ciringi 10 rĩ, niĩ nani njĩkaga mathabu makwa ngona ciringi ici 10 ndĩikĩria Kĩmani, tondũ no ũrĩka atĩa? Koguo ndagĩka ya mũico Mũkenya wa kawaida no ũrĩhaga maũndũ marĩkũ? Macio. But at the end of the day, thirikari no nginya ĩrogote mbia. Ũndũ ũrĩa tũngĩra thirikari kana woni wakwa nĩ atĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũthing'ĩrĩria EACC ĩrũe na ungumania kũigana. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũhe EACC enabling environment, tondũ reke tũtige ũhinga wa kuga atĩ president ndangĩhota gũteithia EACC. No ateithie, tondũ EACC ĩngĩgĩũka ĩmwĩre Kĩmani nĩ iyĩte, nĩ tũrekũa Kĩmani nĩ iyĩte mbeca cigana ũna, president agĩrĩirwo kwĩra Kĩmani, niĩ ndũkũndutĩra wĩra ũgĩkwagwo nĩ ũraiyĩte. Na rĩrĩa merĩga kwĩrwo Mithika Linturi nĩ araiyĩte, mamũhithanirie mũndũ tũronire mateng'eria mateng'eria ta ngui ĩrĩte matumbĩ ma mũthĩni nĩ Rigathĩ wa Gachagua witũ. Akĩingatwo gĩtĩ-inĩ kĩa deputy. Akĩingatwo gĩtĩ-inĩ kĩa deputy, na arĩa angĩ matũire mahithĩrĩirwo na waganu wao. Nĩ ũkuona rĩu ta gũgĩcenjia hihi, tondũ ta rĩu ũmũthĩ gwatinda igongona kũrĩa State House, maabitha a thirikari magĩkĩra kĩrore kandarathi cia ũruti wa wĩra, tokorwo rĩ, hihi Kĩmani wa Mwangi, rĩu nĩ gũgĩcenjia nginya ũhoro ũyũ wa kũmũrĩka ungumania? Ũtongoria ũkoragwo maita merĩ. Ũtongoria nĩ kuga, na ũtongoria mũnene nĩ gwĩka. President nĩ ekire wega mũno nĩ kwĩra andũ arĩa mararuta wĩra rungu rwake, especially mawaziri, head of departments na ma PS, no nginya makorwo na contract, ĩtagwo performance contract, ya kuga atĩ rĩu rĩ, wĩra ũyũ we ũrĩ we ũratwakĩra nyũmba rĩ, no nginya tũrĩkanĩre ũgũtwakĩra nyũmba cigana mwĩ Ministry of Land, mũkũheana taitũ cigana mwaka ũyũ, na mũgũtigĩrĩra macira ma mĩgũnda marĩa mekuo ma taitũ na wagi wacio na marĩtwa double allocation nĩ mwasolve maigana. Mwaga gwĩka ũguo rĩ, nĩ tũgũconsider mũtirutĩte wĩra wanyu ũrĩa twarĩkanĩire na nĩ tũkuoya matua. Ongorwo nĩ inyuĩ mũraheana fertilizer ta Ministry ya Agriculture, mũkerwo mũheanĩte, mũrĩnjĩstĩte arĩmi mirioni 6.15, turenda mũmongerere makinye arĩmi maigana ũna. Fertilizer mũheanĩte igana ũna, turenda mũmĩongerere mũheane igana ũna. Maũndũ ongorwo nĩ mbembe mũragũrĩire arĩmi mbeca ici twamũhe, maũndũ macio nĩ mega mũno. Kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tondũ ti rita rĩa mbere rĩ, no ũbutĩtwo nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyia ikĩro iria marĩkanĩire mwaka ũrĩa ũngĩ? One. Tondũ tũtingĩtuĩka nĩ ritual ĩrĩa atĩ no tũmaũndũ twĩkaga o mũthenya o mũthenya, tũgeka tũgacokera. Nĩ kwagĩrĩirwo, tondũ kĩrĩa gĩkoretwo thĩna mũnene wa thirikari ĩno nĩ kĩndũ twĩtaga trust deficit. By the way, reke ngwĩre, tondũ Ĩna nyota wa kwĩhokwo. Ithuĩ nĩ tũthomaga. Thirikari ĩno nĩ ĩkĩte tũmaũndũ ũngĩenda gwĩtĩkia nĩ kũrĩ maũndũ ĩkĩte rĩ, cost of living nĩ ikũrũkĩte, na angĩkorwo nĩ tũmĩ blame yathiĩ igũrũ rĩ, reke tũkamĩ credit yathiĩ thĩ. Tondũ maguta nĩ harĩ hĩndĩ tũragũraga 200 ma ciringi 17. Ũmũthĩ tũragũra 180. Nĩ tũĩ nginya mũtu nĩ ũrakinyĩte 200 no kauna. No andũ marakwĩhoka nĩkĩ? Marakũmĩtĩkia nĩkĩ? Andũ maraga kũmĩtĩkia kĩndũ kĩa mbere tugaga politics is perception. Nĩ mtazamo kana andũ mararora maũndũ maya na njĩra ĩrĩkũ. Tũthikagĩrĩria ũ. Kĩrĩa tũrafault ithuĩ twĩta governance experts nĩ department igĩrĩ cia thirikari. Thirikari nĩ ĩrĩ department ĩtagwo Performance and Delivery Management Unit, ĩrĩa Uhuru etaga Presidential Delivery Unit. Ũngĩathire mĩtambo-inĩ ya Presidential Delivery Unit wakoraga maugĩte nginya bara tũrabangĩte gwaka bara kilomita 5,000 twĩ kilomita ya 2,000 na magacoka makalisti bara ĩyo nĩguo we wĩ hau no ũtwĩre kana nĩ mabara ĩyo nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩrakwo. Nĩ maheanaga ũhoro wazi, transparency in ũrĩa thirikari ĩreka maũndũ. Kwarĩ ũndũ mũhũthũ mũno kũmenya kana wĩra nĩ ũrarutwo. Department ya kerĩ ĩbĩirĩte president completely nĩ communication department. Tondũ communication department nĩ yagĩrĩirwo kwĩraga Kenya atĩrĩrĩ, mbeca cianyu cioywo nĩ thirikari rĩ, thirikari ĩkĩte ũna na ũna na ũna na ũna. Haya, no rĩu wa mũico tũkĩrĩkia Kimani wa Mwangi. Yes. Nĩ president nĩ twaigua akĩmera atĩrĩrĩ, mũkũruta wĩra kwĩ mbeca kana gũtarĩ. Mũndũ angĩkĩruta wĩra atĩa hatakĩrĩ na resources, atahotithĩtio gũkĩruta wĩra ũcio? Rĩu rĩ, kwĩra andũ mũkũruta wĩra kwĩ mbeca kana gũtarĩ rĩ, Nĩ kwĩra mũndũ ũthiĩ ũrĩme wĩna icembe kana ũtarĩ. Reke tuge atĩrĩrĩ, mũnene arauga atĩrĩrĩ, nĩ matue na ũnyihu wa mbia, no kĩu tikĩo gĩgũtũma gĩtuĩke gĩtũmi kĩa atĩ mũtiraruta wĩra. Ũngĩrora ta county government nĩ ũrona ikĩrĩra ũrĩa mbeca icereirwo na magakaya mũno. Koguo ũnyihu wa mbia wĩkuo. That's for real. Na nĩkĩo mũnene arauga ona kwĩna ũnyihu wa mbia rĩ, gĩkĩ gĩtigũkorwo gĩki ngwenda kũhopa ũguo nĩguo kũmanicaga kwĩna ũnyihu wa mbia no kĩu tikĩo gĩgakorwo excuse ndwarutire wĩra. Koguo nawe tũkũhete wĩra ũcio no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ by the way rĩ, honge cia thirikari nĩ ciĩtĩkĩrĩtio nginya gwetha mbia kũrĩ mabengi. Tondũ thirikari tugaga ndĩharaga ona yacererwo. County government nĩ cithiaga bengi. Thĩna moguo nĩ atĩ rũni rwa bengi rũkaga na interest. Koguo angĩkorwo thirikari ĩrarĩhe birioni 10 yanjerithĩria ndathiĩ kuoya birioni 2 bengi rĩ, ndĩna mirioni ta 200 ndate ngĩrĩha interest cia bengi, no thirikari ndĩkũnjokeria na interest ici. Rĩu koguo thirikari na honge cio cina options cia kũraise mbia mwetereire. The danger nĩ atĩ mbeca icio mũraraise ciũkaga na interest. Koguo mũnene nĩwe ũrĩa ekũmanicaga noguo, no wega ningĩ gũkiuga gũtirĩ miracle workers. Wĩra wabatara mbia no nginya cioneke, ongorwo ti ũguo ndũgakĩnduĩre ningĩ ndinaruta wĩra na nĩwe ũtanahe mbia cia kũruta wĩra. Nĩguo, asante, thank you mũno. Kana hena kaũndũ kiugo kĩa mũico ũngĩenda gũtiga wĩra mwĩroreri na tũtigakĩrie ndagĩka ĩmwe? Ũndũ ũrĩa ingĩra mwĩroreri no kũmwĩra gũtirĩ thĩna ũtaumagwo. Ona ũyũ no ũkumwo. Na ona thirikari tũcoke tũmĩre nĩ mahĩtia manene mũno thirikari gwĩka maũndũ ũrĩa ĩreka. SHIF kana SHA na funding model ya university, macio nĩ maũndũ merĩ manene mũno thirikari ĩkĩte. But rollout ya maũndũ macio nĩ ĩrekirwo very poorly managed rollout yamo. But njĩre andũ ta andũ nĩ thomete maũndũ maya merĩ, harĩa marĩ nina teething problems, thirikari wega wayo na intention ya maũndũ maya no ĩrĩoneka. But for now njĩre andũ makirĩrĩrie na twĩre thirikari no nginya ĩhũthahũthĩrie andũ aya mũrigo ũrĩa marakua, ona twetereire maũndũ ta maya manine teething problems. Yes. Kimani wa Mwangi, ũnjĩraga we waragia ũrĩa kũrĩ, waragia ũkenie kana ũrakarie mũndũ. Nĩma. Nĩ gũthathaũra maũndũ ta ũrĩa matariĩ. Exactly. Asante sana, no ndĩgwĩta rĩngĩ. Ngatho nyingĩ. Namo marĩa magakorwo kuo hĩndĩ ĩyo. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, mwaria wa ciĩko nĩ Liz Wangarĩ, tũrokanĩre rũciũ Inoro rũcinĩ, ti ta gũkũ kuma. Kushtuka nilikuwa nimeshtuka kulisha. Then nikakuwa na furaha moyoni, nikajua kweli hii kitu kila mtu anaweza win. That's not waste time sana. That is your check. Shikilia check yako. Hii pia ni yako. Okay. Mimi ningependa kumuomba muendelee kucheza, kwani Mungu anaweza